Kũringana na arĩmi matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩno ya Nakuru, ũrĩmi ũkoretwo ũkĩmahatĩrĩria kumana na thogora wa indo cia mĩgũnda na makĩria thogora wa bataraitha ũrĩa wongererekete na gĩkĩro kĩnene kuma mwaka mũthiru. Nĩ tũbataraga bataraitha ya kũhanda, na rĩu kũringana mbere-inĩ nĩ tũrahotaga kũrĩma hĩndĩ ya bataraitha ĩtarĩ haicu mũno, ũguo ihinda rĩrĩ tũremetwo nĩ tondũ bataraitha nĩ haicu mũno. Bataraitha gwa thaa ici tũragũraga na ciringi 70 kilo ĩmwe, na thaa ici ĩrauma ciringi 195. Kĩmera kĩrĩa tũrarĩmire waru, ici rĩu tũragetha tũreheria mũgũnda, nĩguo bataraitha ĩragĩire na goro mũno. Rĩu ũgakora ona rĩngĩ nĩ ũraga mbeca icio cia kũgũra bataraitha ĩyo kũhanda, ũgakora rĩu ona kũngĩ ũrahanda ĩtarĩ na bataraitha kũrĩa ũtaraikia bataraitha itiraruta waru njega. Na kuona nĩ hĩndĩ arĩmi marethagathaga kũhanda na njĩra ya kũharĩria mĩgũnda makĩgũraga mbegũ na bataraitha metereire mbura yure, marauga ũrĩmi wa kũhũthĩra thumu wa mahiũ ũrĩa arĩmi macenjanagia na bataraitha hau kabere ndũrakinyanĩra kumana na ũkunderu wa mĩgũnda. Kĩrĩa kĩngĩtũteithia nĩ ta thumu, na rĩu thumu ũcio nĩ tondũ tũtirahota kũrĩithia ng'ombe icio kana ngũkũ nĩ ũndũ wa ũnyihu wa mĩgũnda na irio. Tũkaremwo nĩ gũkũria irio icio nĩ ũndũ bataraitha gũtikĩrĩ. Tondũ rĩrĩa tũrarĩithia nĩ wamenya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũnoru nĩ gũkũraga mahuti maingĩ na tũkahota gũkũria irio kwa wĩingĩ, tũkahe ng'ombe ta ĩyo ĩgatũhe thumu. Rĩu tũtikoragwo na thumu. Thumu twaiga mbũri gũkũ nĩ ciyagwo mũno, nĩkĩo tũtonaga thumu. Rĩu thumu ndũkoragwo na wĩingĩ tondũ mũndũ aiga nginya ng'ombe na mbũri ciokaga ikaiywo. Thogora ũyũ arĩmi marauga ũngĩaga kũrorwo waya gũthingithia magetha ma mwaka ũyũ na makĩria magetha ma mbembe iria ihandagwo kwa wĩingĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno. Waru nĩyo nĩmaga mũno, na rĩu waru ĩyo ndarehe thoko rĩ, waru ĩyo okorwo nĩ ndori ndagũrĩrwo na 300. Rĩu 300 na bataraitha kilo ĩmwe nĩ igana rĩ, ngona ona hatirĩ kĩndũ ndĩrona tondũ waru ĩyo yumire mũgũnda na ndakuithia. Gũtuĩkĩte irebe rĩmwe kilo 22 ũrendia ciringi 250 rĩ, ũgakora yo nĩ hathara ona ndĩragũcokeria mbeca iria ũkũgũrĩte cia bataraitha. Arĩ thirikari yatũteithĩrĩirie na bataraitha gũkorwo ĩkĩendio thogora wa 1,800. Twahotire kũrĩma tondũ makĩria nĩ ũndũ wa ũguo ndauga mĩgũnda ĩno nĩ ĩrĩmĩtwo kahinda, na ũgakora nutrients iria ikoragwo irĩ thĩinĩ wa tĩri nĩ nyihu. Ataaramu a ũrĩmi marauga kwambatĩra gwa thogora ũyũ kwaya kũgũithia magetha na gĩcunjĩ kĩa 30% na harĩ na ũhũthũ arĩmi mage kũhũthĩra mũigana wa bataraitha ũrĩa wathĩrĩirwo harĩ o ĩka ya mĩgũnda ũhandi-inĩ wa indo ngũrani. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.